njega ya kuikia bomu kwene ngithoma message kana ru ngithoma comments tondu of course ndugano rukoretwo rwine ndaini for very ni kiumia giki giothe he mundu aiga ati honorable Kimani uyu ndangithie wika ari kuona kanya ga gukura nothe arakura nao kiriu but also kiutetire what does this mean for Gathoni tondu ni aronekaga ta very popular on the ground ni undu wa of course tugo ndaiga ni arakoretwo aki highlight maundu maingi muno especially magithoma thini wa constituency yake kana ni arite na mbere na gwika uguo koguo ri o ni undu ru ningi mucoketie hatikaini ya kugeria gwe prove kuri andu ningi ati nama ndire kou tondu ru ningi ni amwikira tondu ru nginya kuri TikTok we akanitie gwakanio mwaki no reke tuge ritikaraga muno rihithitwo ni riteaga nguo koguo it's just a matter of time na ni tukumenya uma but you know what o ni Gathoni ni mundu wa netiria very hard season yes ngikuririkania aingira uguo ria mbere atuika aniki atuika ni mubunge no igite mongerwo misara no rikana gitokia Gathoni ni atoborire Gathoni wa misara na rumio kiri andu makimurumia makimuhura na thaa ici ni maramwendire thaa ici no ni bare ingi na no egutobora there she is it's just a matter of time na nire gutengua angiko ni ma angiko ti ma no tukumenya kai okay haya icio ni ciegie uteti wa guku thiini wa bururi witu wa Kenya muno makiria ukigie constituencies na tuguthi na mbere na kwareria maundu maingi muno makiria ma guku bururi-ini kuri na MC ore ohorire iga I cannot do it na tugukirora nginya kure mwena wa Uganda Mr. Museveni ga give me one more time ndina projects kadhaa itareketie mothe anyway ngumenyithie ciegie Sour Milking Jelly maguta mega muno magukama na ni undu wohoro ucio kuria Kameme FM na Kameme TV na Pwani Oil ni tukoretwo tukinyitanira na muikari wa kuria Githunguri we urimaga ng'ombe cia iria ni undu wa gutigirira ati ni wagia na Githunguri Dairy Farmers Clinic ire ra happen ni muthenya wa umuthi gukuonia in fact ni rathi na mbere tha isturali nawe gukuonia uri ungikama ng'ombe ciaku kana ng'ombe yaku na maguta ma Sour Milking Jelly nigetha ugatigirira ati maguta mau ni very soft kuri moko maku kuri ng'ombe yaku ndikuhithia iria ndikugia na mirimu kuguo wakama no kame wega ng'ombe yaku ikagia na maciaro maingi na magetha maingi muno ni kuria Githunguri Stadium ni kuo turi tuhurite kambe kou na ni kuri na monanio mangi matiganite maindo ciigi urimi kuguo wewe kou ngwihoka ati ni urakigia na the very best na we utakinyete it's still not too late no wikinyie nigetha na kanya kau Kameme FM Kameme TV Pwani Oil aria nio maguthondekagira Sour Milking Jelly tobe tuikirie tuna stories nyingi muno cia gukorwo tukiariria haha na DJ akirio guku kugo no tukuria rwimbo ndukae kunyegenyura mutambo Orerorera Kameme TV. This November, K24 TV brings you the mother of all reggae shows. It is the Good Vibes Festival with Luciano live in concert. Samir say, man was made to serve Jah. Let's go, Luci! Drop it. And together we live for this concert will be held at the ASK The Dome Jamhuri Park Showground on the 22nd of November. Book your ticket sasa hivi kupitia Little Events Ticketing. Advance tickets ni 2K for regular, VIP 4K, VVIP ni 6K. Kwa get itakuwa ni 25 for regular, 5K for VIP na 8K for VVIP. You can't afford to miss this, me brother, me sister. It was a lonely night. Sisi tukiwa wengi hivi, sauti yetu itajaa Kenya mzima. Praise the name of the Lord. That Kenya belongs to God. No koro andu ni makuigire kuraihu ona matienda ku associate nawe ni tondu wa wathe o wothe wa muturire waku. Mtu akikwambia corona unamwambia Kenya belongs to God. Na ide-ini tarere kuihurite nduma. May God show his favor upon your life. Mungu akikwambia nzige unamwambia Kenya belongs to God. Ni tondu we mwarire metha ta Mephibosheth uri arirwo metha ati arirega thiini wa metha ya muthamaki na kiugo kia mwisho gia bururi wa Kenya gikoragwo na Ngai. Rathimu ni kihunjio kuma kanitha-ini wa CFF Kiambu o kiumia thaa 3 cia rucini na gucokerwo thaa 6 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho thiini wa Kameme TV.
Kambuni ya Pony Oils na Kameme FM na Kameme TV ni makuharĩrĩirie monanio ma Sawa Farmers Field Day harĩa Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 September. Arĩmi othe a ng'ombe ciria ona arĩa mangĩenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa ng'ombe ciria nĩ anyiti ũgeni magoka mone mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi wao. Oho nĩ mũkeyonera njĩra njega ya gũkama ũgĩtũmĩra maguta ma Sawa Milking Jelly marĩa makoragwo marĩ soft, ng'ombe yaku ĩkagitĩrwo mĩrimũ na ndĩngĩhitha iria. Nĩ mũkeyumĩria inyuothe Gĩthũngũri Stadium tarĩki 19 mweri ũyũ. Rĩrĩa tũranjia rũgendo rwa gũcaria mũgũnda ona nyũmba ya gũikara kana kũigithia, kaingĩ nĩ tũrigagwo thabarĩ ĩno ĩhana atĩa na nũ ũrabatara nĩguo akũnyite guoko kũhingia kĩroto gĩaku. Tabarĩra ĩno ĩrakũiyĩra thiri cio